President William Ruto na First Lady Rachel Ruto matongoretie Kenya kunyita ugeni mwaka mwerũ wa 2025 kuma thigiraini munini wa Iregi kaunti-ini ya Githii. Indi mari mwago-ini uyu aciari na family itiganite ciana kiaria manyititwo migwate na matire mararekererio matireire toro magicurania ihera riria ciana cio cia gukorwo ikigererio matuko maingi kuma riria manyitirwo migwate. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu. Ndumiriri-ini yake ya mwaka mwerũ, president nietikirite honge cia ũgitĩri ni ikirukite wira wacio na ikagarara ihoto cia muingi. Ũũ ni mugaru na ciiraniro iria erire a Kenya mbere na thutha wa mihitwa ya kuoya wabici. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. Please, by such order. Na riria aciari ya ciana iria inyititwo migwate mararirira igoti-ini ciana ciao iria ithamirio-ini, president onekete gũtetera honge cia ũgitĩri iria ikuruhanĩtio na ũnyitani migwate. President oigĩte rĩmwe nĩ ũritũ gũtigĩrĩra ihoto iria iheanĩtwo nĩ gatiba nĩ irakenererwo rĩrĩa ũgitĩri wa mũingĩ ũrĩ kĩgeri-inĩ. They must continuously strike a delicate balance between delivering robust security responses and enabling the enjoyment of these rights and freedoms. In situations involving serious threats to public order, human life, and safety, this balance can be particularly challenging. And knowing this, criminal elements often seek to exploit protests and demonstrations to further their schemes. Anake aria manyititwo migwate makoretwo magicora tutuni nenda-ini cia ukinyaniria riria ayuthi makoretwo magiukirira thirikari na kumiruta mahitia ni kuruga ciiraniro iria yeranĩire. President Ruto oigĩte gũtirĩ wĩyathi ũtarĩ na gĩthimi. It is crucial to remember that every freedom has its limits and that public safety and order must always supersede the desire of unchecked liberty. Na riria ayuthi makoretwo mambararĩtie migambo nenda-ini cia ukinyaniria, president arauga nenda ici nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩria mĩtugo kũhagũka na kũrĩ na bata wa kũgitĩra mũingĩ. Our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. Oho, president uria utamburukitie mumwe wa maundu maria thirikari yake ikinyanĩirie oigĩte mwaka-inĩ ũyũ mwerũ thirikari yake gũthiĩ na mbere kwagĩrithia ũheani wa motungata honge-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.